Ukireka mundu kau gatigago kau gwithekithie nginya akaruta mukia na gekira ngubia na thutha. Niko Ndacoketie king'eti na thutha. Andu mecirie ni gacathi wa thuo. Munene ndina riboti yaku. Tũkuona na Joy. Ai, I love you. Twĩ gũkũ nginya thaa 10. Warĩkia kũiyũria tũinũka aca tũgũtige rĩu. We nginya thaa 4. No tũthondekeirwo kũhutia mũndũ. Mathaa nĩ 8 tũkwaria. No wĩ mohoro-inĩ. Ng'ang'a wa Njoroge. Ng'ang'a nĩakabĩte make mũgwanja rĩu. Ciao, etiarĩ. Sana. Nyoka biarĩ o gũkũ. Atigia merĩ. Aracanũra wigi kwa Maureen Production. Arekĩra TikTok ya Duvet gũkũ. Aroka na igĩrĩ. Aroka na igĩrĩ cia sample. Oga, thank you darling. I love you. Bye mama. Oka biokire na Ceceni hakuhĩ nawe.